Ngai nitwe wina mubango mwega na uhoro mwingi muno mwathani urenda gutuhe nitwe mwathani wina kirathimo gitu muthenya wa umuthi Ngai na tutikuma guku ria tuoka Ngai uturathime na waririe ngoro citu thiini wa ritwa ria Yesu Kristo mwathani witu. Nie ndi munyotu muno. Rwimbo number 50. Ngai ni roho na wale mamuhoyaga no mamuhoyaga na roho na mamuhoyage na ma. Nducia kwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mwaganu maitu tumaiburage na tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithi witu wa iguru. No ni wega tumaiburage na ngoro horeru cinyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumboragire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikage hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria
mwega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno o ta uria kwagirwo gwika na guthikiria uhoro wake mutheru muno na nige kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru twi hamwe ni tuge ithe witu mwene hinya wothe muno maundu ma ngoro citu tuhitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maria tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citu irĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tuiguĩre tha ithuĩ hianya Ngai kirera mwe tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreru niguo ritwa rĩaku rĩamũrwo amen. Ithe witũ wĩ igũrũ ũtũroika gũkũ igũrũ ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru na rũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tũrũgamĩte ũguo Elizabeth twĩkĩrĩre Thaburi 40 kana ikorwo wĩna kĩrĩkanĩro hau humbũria Thaburi 40 thara nĩ karatathi namba 191 191 thara twĩ hau twĩ hamwe gweterera ndetereire Jehova itegũthethũka nake akĩigua makaya makwa akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩrĩa rĩũru rĩa mũro ona o thĩinĩ wa itomboya o kũu mũtaro-inĩ agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ akĩrũmia mĩthiĩre yakwa ningĩ agĩkĩra kanua gakwa rũmbo rwerũ na nĩ kũgoca ngocaga Ngai witũ agĩtigĩra kana ũhoro wa ũhũrongo nĩ maingĩ ma mawĩra ma kĩgeganio ona mo meciria marĩa ũgwĩciragia Jehova Ngai wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩhota mbere yaku itũraiga ithuothe ingiuga ndimarahanie marĩa magũtirĩka nĩ ũndũ ũrĩa mahingĩtie ndũgakenio magongona ma mahaki mahaki ma gũcinwo na marĩa ma kũrutĩrwo mehia macio ndwĩtĩtie hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ũyũ ndĩgũka thĩinĩ wa ibuku o rĩrĩa rĩa gĩkũnjo ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo niĩ ngenagio nĩ ngwendaga we Ngai wakwa ĩni kĩrĩra gĩaku gĩtuĩrwo na ngoro yakwa thĩinĩ ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha mwega rũcinĩ
tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki 3 kwambĩrĩria 1 nginya 8. Maraki 3 kwambĩrĩria 1 nginya 8. Na nĩ tũgũthoma atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma mũrekio wakwa nake athondekere kĩng'aratua gĩakwa, nake Mwathani ũcio mũtũire mũiguagĩra, nake Mwathani ũcio mũtũire mũgĩragĩra nĩakagũthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro, o we ũrĩa mũkenagio nĩwe, nĩagoka onake. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa agoka-rĩ, nũũ ũkahota kũmwĩtiria? Ona rĩrĩa akoneka-rĩ, nũũ ũkahota kũmũmĩrĩria? Tondũ-rĩ, ahana ta mwaki wa mũturi, ona kana ta thabuni wa mũthambia nguo. Ningĩ agagĩikara ta arĩ mũturi wa betha, ona mũtheria wacio. Nake atherie ariũ a Lawi, athambie mathere o ta marĩ thahabu kana betha ĩrĩa ĩtheragio, ĩthirwo nĩ nganga ciothe. Nao macoke kũrutagĩra Jehova mahaki ma ũthingu. Hĩndĩ ĩyo Jehova nĩagakenio nĩ mahaki wa Juda na Jerusalemu, o ta ũrĩa akenagio nĩmo matukũ ma tene, o mĩaka-inĩ ĩrĩa yathirire tene. Ningĩ niĩ mwene nĩngoka harĩ inyuĩ ndĩmũkuhĩrĩrie nĩguo ndĩmũcirithie na ndĩmũtuĩre ciira, na nĩngatuĩka mũira wa gũtuithĩria arogi ciira narua, na itharia, ona arĩa mehĩtaga na maheni. Ningĩ nduĩke mũira wa gũtuithĩrĩria ciira arĩa mahinyagĩrĩria, arĩa athũkũmĩire, makĩmaima mũcara, na arĩa mahinyagĩrĩria atumia a ndigwa na ciana iria ikuĩrĩirwo nĩ maithe, ona arĩa mahĩtithagia ageni njĩra na makaga kwĩndigĩra. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nĩgũkorwo niĩ nĩngagarũrũka, na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũũre mũtarĩ mwaninũkio, inyuĩ ariũ a Jakubu. Kuma o matukũ ma ithe manyu-rĩ, mũtũire o mũgarũrũkaga, mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, njokererani na niĩ nĩngũmũcokerera. No inyuĩ mũragia atĩrĩ, tũgũcokerere atĩa? Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake? No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mũhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga, ona indo nyingĩ iria ndungatagĩrwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani arathime ciugo ciake. Amen. Thank you nĩ gũtũthomera wega. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo nĩkĩ wĩnakĩo we ũtaheirwo.
Ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15 kwanjia hau mũhari wa 11 kinya wa 32. Luka 15:11 kinya 32. Na nĩ ngũthoma. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Nake matukũ manini mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ wa kũraya. Agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mũtũũrĩre wa ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro na maciaro na makoro ma ngũrwe. Rekei tũcokere. Nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro na maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi, marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wa mũheire kĩndũ. Nake na rĩrĩ ecokerire akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩngũkwĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ na ngakwĩhia we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩ narua mũgĩĩre nguo iria njega, mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje. Tũrĩe na tũcanjamũke, nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩorĩte na nĩacokete kuoneka. Nao magĩitĩka gũcanjamũka. Na rĩrĩ, mũriũ ũrĩa mũkũrũ atindĩte mũgũnda, na rĩrĩa ainũkaga akuhĩrĩria nyũmba-inĩ-rĩ, akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuhwo, gũkĩinagwo nyĩmbo. Agĩgĩĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ akĩmũũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nayo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩonekete, nake thoguo nĩathĩnjĩte njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, nĩ ũndũ nĩamũcokereire arĩ mũgima. Nake akĩrakara, akĩrega gũtonya nyũmba. Ĩndĩ ithe akiuma nja akĩmũthaitha atonye. Nowe agĩcoka akĩĩra ithe atĩrĩ, rĩu-rĩ, ndanakũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ, na ndirĩ ndagarara rĩathani rĩaku o rĩothe. No ndũrĩ wahe ona kori tũthĩnje.
tũcanjamũke na arata akwa. No rĩrĩ, mũrũguo oka ũcio waninire indo ciake ciothe na aka amaraya, nĩ wamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, we nĩ ũtũũraga na niĩ hĩndĩ ciothe, nacio indo iria ciothe ndĩ nacio nĩ ciaku. Ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte no nĩ acokete kuoneka. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Thank you mũno Mrs. Peter nĩ gũtũthomera wega. Mwathani akũrathime. Wĩikarage ũguo ta mũthigari wĩharĩirie. Kĩrĩkanĩro kiuga Jesũ agoka ta mũici. Mwathani amũrathime mũno mwena wa Ngũi. Nĩ tũrũgame na igũrũ tuge wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie karatathi namba 10. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe ruo igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rweke rũguo koine kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na rĩngĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani onania, Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre ithe witũ ũrĩ igũrũ. Tetewe wĩkagwo kũ igũrũ, tũhe mũthiro cia gũtũigana na gũtũhere mehia maitũ, Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aitũ. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Mwathani twagũthaitha wĩtigĩre gũtũhe maũndũ marĩa tũgũkũhoya, nĩgetha ithuĩ ũrĩtwo ta ũrĩa kwagĩrĩire ũhonokio nĩ ũndũ wa tha ciaku ona ũtugi waku, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hingo ciothe hĩndĩ na hĩndĩ. Amen. Karatathi namba 11 tũthiĩ na mbere na mahoya. Ihoya rĩa kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, na ndũkareke tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtia o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thara wengĩ nĩ tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meko o ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ mahinda mega. Mwathani arogocwo. Twĩte kwaya na ndĩrona mũthĩ mũrĩ athaka mũno mwĩna uniform. Rekei tũmahũre rũhi magĩũka nĩgetha magoce mwathani na rwĩmbo. Karibuni.
Amen. Karuhe kau ti kega. Karuhe kau twahura ti kega. Rekei tumahurire ruhi rwega. Amen. Amen. Praise and worship mwikuo. Rekei turugame na iguru nigetha tugoce mwathani riu. Praise and worship. Hallelujah. Tutana ingi mo request mwambe muikare thi. Hena rwimbo turenda ku present na ni njui ni mukurathimwo. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Majina
upekee wako. Majina yote mazurini yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu. Umeniokoa na kuita Mwokozi, Bwana Mungu wa wokovu wangu. Umenipigania na kuita Jehova nisi, bendera ya ushindi wangu. Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu wa mponyaji wangu. Umeniokoa na kuita Mwokozi, Bwana Mungu wa wokovu wangu. Umenipigania na kuita Jehova nisi, bendera ya ushindi wangu. Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wa maisha yangu anitazama kama mboni na jicho lako. Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe kila la kiheri ni upekee wako. Rogama itogoshe Ngai. Haleluya. Hai horera Ngai rohe uguo. Ngai wa mana wa wendo ni wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo ni wagĩrĩire kũgocwo. Kũrĩ thĩna na gũtarĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Gĩkeno na gũtarĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Kũrĩ kĩeha na gũtarĩ no wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Kũrĩ thayũ na gũtarĩ no wagĩrĩire kũgocwo. Ewacemania na
mũhaka ũgarũrũke, hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na kiugo kĩa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, na mũhaka, na mũhaka, na mũhaka, na mũhaka, wacemania na wendo wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, na wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, na wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, na mũhaka, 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 wapisha ngoma vigelegele kwa Yesu, haleluya. We mosamo tadiraga, we totanogaga, we anyo tairaga goro, we ranelio higano, we mosamo tadiraga, Ngai wito we totanogaga, we anyo tairaga goro, we ranelio higano, we mosamo tadiraga, we Ngai wito we totanogaga, we anyo tairaga goro, we ranelio higano, mosamo tadiraga, we totanogaga, we anyo tairaga goro, we ranelio higano, mosamo tadiraga, we mosamo we totanogaga, we anyo tairaga goro, we ranelio higano, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ arĩ hinya, Ngai wakwa nĩ nyendete, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ ahonagia, Ngai wakwa nĩ nyendete, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai muone Jesu nĩ mwega, Ngai muone Jesu nĩ mwega, Ngai Jesu nĩ mwega, Ngai muone Jesu nĩ mwega, Ngai nyuothe Jesu nĩ mwega, Ngai tũrathimĩte tondũ nĩ mwega, Ngai muone Jesu nĩ mwega, Ngai Jesu nĩ mwega, Ngai muone Jesu
turenda kuhoya ni tondu wa leaders a kanitha uyu mwathani aria maraserve gwa kahinda gaka ona aria retired, each one of them twamahoera mwathani umaririkane na njira ya mwanya. Coka turirikane Reverend Gabo chaplain wa Limuru Girls, mwathani agitungata kuu cukuru ona agitungata guku kanitha-ini, mwathani ona akiomuririkane. Archdeacon witu mwathani agitutungatira ithuĩ guku kanitha-ini ona agitungatira Archdeacon aria ari Muru, muririkane na iririkana ria mwanya tondu ena wira munene. Ona tariu uguo aimagara guthie Dioni, mwathani ukorwo nake no muririkane we na family yake na maundu make mothe. Ngai twamaiga mbere-ini ya guoko gwaku. Archdeacons othe a thiini wa diocese ino Ngai onao ni twamaririkana, na atongoria othe matongoragia thiini wa diocese ino matongoretio ni mutungati ni bishop witu Charles Muturi, umaririkane mwathani no meke wega. Twacokia ngatho ni tondu wa umwe wao. Mwathani turenda gukwa ni tondu wa thirikari ino tuhete Ngai itongorio ni mugathe William Ruto na munini wake Gachagua. Mwathani umaririkane no meke wega. Ona aria othe maratongoria nao thiini wa thirikari, Jehova Ngai umaririkane no mahe wega waku na ugi waku nigetha magitutongoria matutongorie toria ukona kwagirire. Ona ni turenda mwathani kuhoya na kuhera ni tondu wa maundu maingi tugaga tugicambia thirikari. Mwathani utuohere no tuhe tunua twa kwaria ndeto njega tondu thirikari ino mwathani niwe utuhete nigetha tutungatire. Ona opposition nao ni turenda kumaririkana Jehova Ngai nigetha makiruta wira wao wa opposition, marute wira wa ku oppose na njira iguteithia bururi no ti gwaturania bururi. Twehoera mwathani ta bururi uyu witu wa Kenya uturirikane na njira ya mwanya. O tukiririkanaga mahinda maya kwina ng'aragu nene, Jehova Ngai tukaiga atiriri ati riũa ni rĩaku tondu niwe wariumbire
mbura nĩ yaku tondu mwathani nĩwe ũmiuragia ithuĩ na ithuĩ tũrĩ aku. Na rĩu nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ Ngai, tondu maũndũ macio mothe nĩ maku, nĩ ndĩramenya marĩa maratũbataria rĩ, mahinda maya tũrabatara mbura Ngai mũno nĩ tũĩ nĩ ũgũturĩria mbura ya kĩmera ĩgũkũria irio. Tũgĩcokagia ngatho nĩ tondu wa kũrĩa tũraigua kwĩna mbura na kwĩna irio irakũra, igakũra ona igagĩtwarwo thoko-inĩ tũkona gĩa kũgũra. Nĩ twacokia ngatho o tũkĩririkanaga mwathani atĩ nĩ ũratũmenya na ũkamenya mabataro marĩa mekuo. Mwathani tũkahoya atĩ nĩ ũgũka ũcemania na ithuĩ. Tũrenda kũhoya nĩ tondu wa atumia a ndigwa, ona athuri a ndigwa, ona ciana cia ngoriai mwathani. Each one of those persons umaririkane na iririkana rĩa mwanya na umarathime kũringana na ũrĩa Ngai ũrona ũkumagĩrĩire. Rĩu twetiganĩria harĩ we mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service, atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwarĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa me mbere itũ. So far nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondu nĩ watũhe mweke wa gũkũinĩra nyĩmbo iria tũkũinĩire, ona twakũgoca thĩinĩ wa praise and worship. Na rĩu mwathani twĩ ona tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo no ũgũkorwo na ithuĩ na nĩ ũgũtũrathima. Na nĩ tondu wa Jesu Kristo nĩkĩo tũrahoya ona tũgetĩkia. Amen. Icunjĩ citũ cia 10 na magetha ma mbere na ngatho tũkwĩna rwĩmbo namba 55 nĩ njangĩte o kũraya. Tũrũgame. Nĩ njangĩte o kũraya Diane na mawaganu nĩ kwĩrinũka nĩ wega mwathani nĩ mweke ũyũ watũhe wa gũka gũgũtĩa na indo iria ũtũhete. Makĩria mũno nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ tondu wa atumia aya ana me haha mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai, mathĩkĩte kũringana na ũrĩa ũtwathĩte atĩ tũgakũrutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na ithuĩ tweka ũguo mwathani ũgatũrathima na ũgatũkũmĩra memenyi. Nĩ kuga ugĩte tũkũgerie na tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Rĩu aya mwathani nĩ tũrenda kũhoya atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũngĩhingũra ndirica cia igũrũ o ta ũguo wĩranĩire, nĩgetha kĩrathimo gĩaku mwathani kĩmaikũrũkĩre, nĩ tondũ nĩ meka ũrĩa ũmathĩte.
kurehe gicunjĩ gĩa 10. Mwathani twamahoera ihoya rĩa mwanya ati ona kwarĩte ũguo kwarĩte ati Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkwaga kũmokĩra, nĩ ũkũmonekanĩra na ũmarathime nĩ tondũ nĩ mathĩka. Twacokia ngatho na twoiga wĩ mwega Ngai, twamarathimithia o na ciana ciao, family ciao arĩa metanĩtio nao, mawĩra marĩa marutaga, mĩgũnda yao Mwathani ũmakũmĩre memenyi na ũmeke wega nĩ tondũ wa Jesu Kristo nĩkĩo tũrahoya ona tũgetĩkia. Amen. Amen. Thank you muno. Ngai ũrĩa ũrathimaga naga amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda hũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmũgeithie, no mwĩre karibu sana. Nĩndĩragoca Mwathani kwa nĩtũmũkeneire, nĩtũmuonete agĩtũrũĩrĩra na agĩtwĩka maũndũ manene, nĩngenete mũno. Itanaria ũndũ ũngĩ ngwenda kũmũkinyĩria ngeithi cia Chidikoni witũ tumana athire kanitha-inĩ witũ wa Dioni, nĩ ũrahingũrwo nĩ mũbishofu, ũguo nĩagĩthire nĩ wĩra mũingĩ mũno wa Chidikoni na mamũkĩre ngeithi ciake. Nĩ tũrĩ na mũgeni, twĩna andũ erĩ hau. Peter, rũgamai mũtũgeithie na mũtwĩre ũrĩa mwĩtagwo. Amen. Erecho, Bwana kubariki sana. Nikikumbuka vizuri, huyu alikuwa mwanafunzi wako wa Sunday school na wangu pia. Karibu sana, Bwana kubariki. Tunaona bado umeendelea vizuri. Ndĩrenda kuya mweke ũndũ mũcokerie ngatho mũno andũ a Saints, andũ a service ya Gĩkũyũ. Thengiũ mũno nĩ mũrarũgamire na ithuĩ mũno. Na nĩ mũroka thibitarĩ na mũratũhoera na maũndũ maingĩ mũno tũtangĩhota kuuga. Mwathani amwĩke wega. Ũcio ũrarĩ wendo mũnene mũno, na njuge mahoya macio mwahoire Sunday tondũ nĩ twerirwo, ona nĩ twaiguire hinya mũnene mũno Sunday. Na Sunday ĩyo mũgĩcoka mũgĩũka nginya Chidikoni na tũkĩhoya mũno kũrĩa. Ngwĩciria mahoya mau marĩkaga hakuhĩ o thaa 10, thaa 9 na kũu ũguo. Nginya rĩu mũthigari amonaga aigua akamera ingia tu. Na gũkĩhoywo mũno Jennifer na Peter nĩmũrarikana. Na inyuothe mwarĩ kũu Koinange, ndihota kũmũgweta inyuothe. Ngai witũ amũrathime mũno. Monday o rũcinĩ nĩtwathiaga tene na mami kũhingũragwo thinacara nginya thaa 1:30. Nĩ tũrathiaga o mũthenya mathaa macio na thaa 7 na hwaĩ-inĩ. So twarĩkania nake ngĩmwĩra atumagarie, so akĩruta nyamũ cia oxygen Monday no rĩu ĩno tũrarĩ, na akĩnyumagaria akĩnginyia hau nja. Ngĩmwĩra rĩu tamba wĩthikĩrĩrie, wambe ũthiange hau ũigue ũrĩa ũkũigua. Niĩ rĩu twacoka thaa 7 na arĩa twacokire nao tũgĩkora atarĩ oxygen. Anyumagaririe atarĩ, na rĩu tuoka akĩnjĩra atĩ nĩaikarire hau nja ta ithaa rĩmwe kana makĩria atarĩ oxygen. Rĩu ndagĩtarĩ oka mamũthima mamũrora, agĩkĩrutwo oxygen, agĩikara Monday na Tuesday na rĩu Wednesday akĩheo rũtha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime nĩ mahoya manyu
na gutwiciria na iheo cianyu na maundu maria mothe murekire. Ngai amwike wega muno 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 na akamuririkana. Ndikuga ihinda-ini ta riu tondu Ngai ndekureka mugerere ta hau harari haritu muno na handu haruo ruingi muno muno muno. Andu aria manekirwo oxygen moyo uguo ni handu horu na Ngai ni kumugitira mutikanagerere ta hau thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rekei turugame. Muhunjia witu wa umuthi ni umwe witu, our lay leader Mrs. Olive Gina wa Ndungu. Mwathani agikuhuthira witikire akuhuthire kuringana na wendi waku na gwike weka. Rekei turugame uka kwi Jesu ndukarege. Tuhoei. Mwathani twe mbere yaku kuma ria tuingiria nyumba ino Jehova Ngai witu ni tuthikiriirie kiugo gigithomwo ni tuinite Mwathani na tukaguneka muno maroho-ini maitu ni undu wa ministry ya rwimbo Mwathani. Na riu Ngai witu twe haha mbere yaku nigetha tuigue uria ukwenda kuga ukihuthira kanua gakwa ukihuthira ni Mwathani. Aria na andu aku tondu marehire haha wina gitumi makiuma Mwathani makorwo marathimitwo niwe o ritwa-ini ria Jesu Mwathani na muhonokia witu. Bwana Yesu asifiwe. Ritwa riakwa hotoguo mwerwo njitagwo Olive Gina na Mwathani ni muhonokia wakwa rucini ruru ari ndimukenagira tondu na kirigiriro te toguo toina rwimbo ruu ni njirigireire ni tugaturania nake mucii wa matu-ini ria rugendo rwakwa rugathira. Ni ndirarora thaa tondu ni ndirenyendaga gutia mathaa na ndanjirugama haha thaa rita na ndagika 20 ni ngugeria kuhuthira kahinda karia kanini nigetha tuhote gutwarana wega. Ithoma riria tuthomire ria keri nirio ngwenda ku focus nario makiria ona gutuika theme itu ya mweri uyu turamiruta thiini wa ibuku ria Malaki murango wa 3 kumagia kamuhari ka mbere hau nginya ka 10 hindi ria Ngai aragia horo wa andu ake aria mamutunyaga akoiga maramutunya na indo iria magirirwo ni gukorwo makimurehera. No reke nyambe thome twambe turore ciugo ici Ngai araheire tuhane na inyue iria ci thiini wa ibuku riri ria ithoma riri thiini wa Luka. Tungirora haha uguo Luka 15 yanjiriirie
kamuhari ka mbere haroiga atiriri na riri etia mbia cia igoti ona ehia ni mamuthengereire othe nigetha mamuigue nao afarisai na andiki marua making'ong'ora makiranaga atiri mundu uyu ni amukagira ehia akarianira nao. Jesu Kristo niwe turariria uhoro wake ati Jesu Kristo ni acukagwo ni acio makoragwo mari andiki a marua, acio mari afarisai aria tungiuga nio makiri arutiri Ngai gongona toria muthe tungiuga ahunjia marerida ma evangelisti rutuge ni toguo. Koguo ni moranagia atiriri kai Jesu aretikira atia kataramenya andu aya ararianira nao, andu aya aratwarana nao kataramenya uria mariehia. Na turirikane na Mathayo uria wandikire ibuku ria Mathayo we mwene oimite etitwo ari mwitia wa igoti na mari andu mamenetwo muno ni undu wa itumi itiganite na makiria ni undu uria manyanyasaga ciana cia Isiraeli. No riri Ngai na Kristo we mwene ni oigite atiriri nie ndiokite kukura aria ega, nie ndokite ni undu aria morite na aria magoretwo gwa shaitani, amorire gwa shaitani, na nikio Kristo athiaga kurio. Nake riu hau twathoma atiriri acio ni mang'ung'uire, no nake Jesu tondu ni amenyaga ngoro yaku na Kristo amenyaga meciria maku. We ni amenyire uria andu aya mareciria, we ni amenyire uria andu aya maroiga, ni amenyire uria maramuciririra. Koguo akimahe ngerekano ithatu cioimanite thutha. Ngerekano ya mbere ria maheire yari ya mundu muriithi uria wari na ng'ondu 100 na ati ng'ondu imwe ni yorire na muriithi ucio ni etikirire gutiga ng'ondu icio 99 nigetha athi agethe ng'ondu imwe yorite. Tukona wendo uria turerwo haha ati kwari gikeno kinene hindi ria ng'ondu iyo imwe yorire. Ugeciria horo wa muriithi uyu ngitiga ng'ondu 99 cioke itharikirwo ni njui na ngari na nduba na ndaramaka nigetha iri imwe yurite amigire. Tugacoka tukerwo horo wa mutumia akirumiriria ndiguthoma ni undu wa Mathai no withomere kuma kiria no withomere wega kahora ati he mutumia uria wari na koini 10 na ati he imwe ya koini icio ciorire na thutha wa koini iyo imwe kura mutumia ucio agitiga maria mothekaga akimietha nyumba yake etonta ciringi akimietha nyumba yake akihata nyumba yake hindi ria amionire agikena na agitara atakiothe moke makenanire nao. Na nindeuragia niki kiratuma uhoro wa koini no roimaku tondu na ngici okena ciringi 10 imwe yureri no guthie na mbere na kenda. No nindathomire handu he andu aya magithomaga uhoro uyu researchers na akiuga atiriri muiretu wa Jews acio ciana cia Isiraeli hindi ria hikaga ni mari mutugo kumwe kwao gukuhe coins cia silver ihana tari kiririkano gia kwanyu kuria woimire na macigiaga na gitio na wendo munene muno attachment kuri cio ndangiendire ciure na kaingiona ni macituraga ihoro cigekirwo tari mugathi uria rikiraga kiria ngingo-ini yake. Ngwiciria ni toria tungiuga ati ni watete mbete ria waheirwo muthenya uria wahikire hau niho ndirokire iri ngioka kiuria iri withiete ku taito didi yakwa ri yuriire ku na wena buroti 100 no yo emwe ri ukamietha nginya uri miona. Koguo Kristo ni onanagia atiriri mundu mwe tu orite ri Ngai ni akoragwo na thina muno na mundu ucio mwe nigetha acokeru aikuruke oro hau kuma hau twathomerwo wega muno tuone uria Kristo aheania ngerekano yake ya gatatu akiheana ngerekano akihuthira andu binadamu akiaria uhoro wa muthuri wari na ihe ciake 2 na thiini wa riwa yake umwe ari mwathiki uria ari mukuru ari mwathiki na ndari ahitiria ithe na tukona ati ona ithe we mwene ni take murutire wira ni amurutire wira tondu hindi ria muri ucio wake okite arakario ni ithe ni amwirire atiriri nie kuma riria ndiacaria kamaskau nake akirakara akirega gutonya nyumba riu ni muri ucio mukuru no nake ithe ni okire akimwira atiriri muru wakwa we ni uturaga nani hindi ciothe nacio indo iria ciothe ndi nacio ni ciaku. Koguo Ngai we mwene
o Kristo we mwene nĩ aheanire ngerekano akĩheana na niĩ ũrĩa ndĩrataũkirwo nĩyo na nĩguo ndĩrenda tũgayane na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ aya erĩ marĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Erĩ hatiarĩ ndungata, hatiarĩ ngombo, hatiarĩ wa adoption, erĩ marĩ ciana cia mũthirimo wa mũthuri ũyũ. Ũyũ mũkũrũ rĩ arĩ mwathĩki na ndarĩ ehera wendo-inĩ wa ithe na ũrĩa ithe endaga na ndarĩ amũrema na ndarĩ amwĩra ca. Ũyũ mũnini rĩ agĩtuĩka we nĩ arenda kwĩyatha. Na ngwĩciria he hĩndĩ ĩyo ndĩrathomaga ũhoro wa nĩgetha tuĩke atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrathomaga kĩndũ gĩtagwo birth order ũrĩa ciana iciarĩtwo. Na kaingĩ mũngĩrora na family-inĩ cianyu kũrĩa mũciarĩtwo inyuene kana kũrĩa mumĩte kana ciana cianyu nĩ mũkuona atĩ mwana ũrĩa mũkũrũ arĩ ũrĩa abehaviaga. Ciana iria ngũrũ rĩngĩ ũkona ahana ta kanyina kanini kana gaithe kanini ga ciana ici ingĩ. Ndendaga kũhĩtia nĩwe omeraga tigai gwĩka na rĩngĩ matiganĩte na mĩaka 2 na tani nĩ mũkũrũ na mami nĩokaga kũhũra nĩ ũndũ wa arĩa nini na tũtiganĩte na mĩaka 3 na my sister ũyũ ndĩrahũrĩrwo nĩ mũnene kũngĩra koguo na tondũ arĩ na kĩmwĩrĩ koguo rĩ ndamwĩra ũndũ nĩ ekũngararia na ngũthe no mami nĩokaga kũnja ũgakora mwana ũcio mũkũrũ kaingĩ nĩ ũndũ ũrĩa tũmareraga kana twarerirwo he ũrĩa ahanaga. Ningĩ nĩ hahanaga atĩrĩrĩ mwana ũrĩa mũnini nĩ tũrĩa makoragwo mahana. Haya harĩ tũngĩ twĩ hau gatagatĩ tũhanaga tarĩ kũrĩra mwathani nĩ mwega tondũ acio nao nĩo mahotaga gũtuĩka andũ arĩa mombirwo. Kaingĩ ũngĩcoka ũkorwo na mũirĩtu na mũirĩtu maimanĩte thutha mũirĩtu ũyũ mũkũrũ akorwo ahana njĩra ĩno ya kũrũmĩrĩra ta the older son ũyũ mũnini harĩ ũrĩa ahanaga na nĩ twĩona gĩkũyũ-inĩ mũirĩtu kana mwanake nĩ tũmetaga ithũmba aya matuĩtwo kwa manyina nĩ mũĩ gĩthũmba kĩrĩ ũrĩa kĩbehaviaga na ngũrũ iria makoragwo nacio tondũ wa ĩyo ĩtagwo the birth order. Koguo rĩ andũ aya Jesũ araheana na ũhoro wao rĩ mahana ũrĩa ona ithuĩ tũhana. Kĩmwana gĩkĩ kĩnini rĩ kĩo nĩ kĩanogire nĩ gwathwo nĩ ithe gĩkĩona nĩ gĩkwenda gũthi kwĩyatha gĩtige gũtinda gĩkĩrwo ũrĩa gĩgwĩka. Nĩ ndĩrenda gwĩciria atĩ inyuĩ tondũ ndĩrona mũrĩ aciari mwĩ andũ mena mĩciĩ yanyu aingĩ anyu atĩ kwanyu nĩ mũkoragwo na mawatho marĩa mwĩkĩrĩire ciana cianyu na athuri kũ nĩ mawatho marĩa mwĩkĩrĩire atumia anyu ona gũtuĩka tũrathomithia na anake anini thikũ ici na maranjĩrire mam atumia arĩa mathagwo makaigua nĩ inyua mũico aya twĩ nao rĩ nĩ kũ-negotiate tũra-negotiate gakiuga mahinda nĩ meka atĩa nĩ bũrũri ũreka atĩa ũrakũra no rĩu ũguo nĩguo tũmwana tũu tũnjĩraga na inyuĩ mũkĩiguagwo kũrĩ ũrĩa mugaga gũkũ ndũgwĩka gwakwa ndũkũingĩra thaa ici gũkũ ndũgwĩka atĩa ũguo na rĩrĩ mwanake ũyũ akĩigua nĩ anoga nĩ ũndũ wa ũguo. Tũririkane aciarĩtwo nyũmba-inĩ ĩno nĩ wa thakame ĩno nĩ wa mũthirimo wa mũthuri ũyũ na he mũpopo arĩ mũgĩ wetagwo Saint Augustine woigire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona watho wa Ngai aruta na gĩkũyũ nyambe thome na gĩthũngũ when man sees God's commandments as chains and longs for his freedom, when he allows his unlawful desires into his heart, he starts on the journey to a distant land. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa binadamu ona watho wa Ngai ti wa kũmũteithia gũikara njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona nĩ wa kũmuoha na kũmũgiria akenere mũtũrĩre na agĩe na raha ĩyo tũgĩtaga raha rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrĩria ngoro-inĩ yake rũgendo wa gũthiĩ bũrũri wa kũraya. Twerwo mwanake ũyũ athire bũrũri-inĩ wa kũraya. Tũtirenda gwĩciria atĩ no kuoya magũrũ ũngĩoya ume haha ũthiĩ Zambia. Ndĩrenda twĩcirie tũrĩ o haha rĩ no tũthiĩ bũrũri wa kũraya na twehere nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Na ndamwĩra mũririkane tũraria ũhoro wa ũrĩa ingiuga rĩu akristiano erĩ. Ũmwe wao aikare ũmwe wao ecirie gũtuĩka prodigal tondũ tũtirona ũhoro wa mũndũ haha ũtarĩ mũciare nyũmba-inĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ya wanjĩrĩria rũgendo rũu rwa gũthiĩ bũrũri wa kũraya rĩ rũtianjagĩrĩria atĩ o rĩmwe atĩ rũcinĩ rũmwe ũmũthĩ nĩ Sunday nĩ ndĩramũhunjĩria haha Wednesday mũkore atĩ anga nĩ niĩ ndĩraina kĩrabu anga ngĩkaga atĩ Ngai arogiria gũtuĩke ũguo. Aca gũtirĩ gũthiaga ũguo. Mũndũ anjagia kahora ikinya wa ikinya na nĩ ngũririkana karwĩmbo tũinaga twĩ Sunday school kaina kwacea shaitani okaga
kahora o kahora. Nĩ mũkoĩ karwĩmbo kau? Shaitani rĩ, twĩragwo nĩ Kristo atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ithe wa maheni mothe. Koguo okaga akanjia gũkũhenia kahora gwa kahora. Ndũkamenya atĩ nĩweherire rungu-inĩ rwa mũtharaba. Ndũkamenya atĩ nĩweherire harĩ wega-inĩ wa Ngai. Ndũkamenya atĩ nĩwatigire wendo ũrĩa warĩ naguo, ũrĩa watũmaga ũkĩre Saturday rũcinĩ, ona ũtũraga ũthiaga wĩra Monday nginya Friday. Saturday ũkamĩheana thinacara nĩ wakoragwo nyũmba ĩno, ũgĩũka gũkũ mũkanyitanĩra nĩgetha mwethe Ngai. Hatarĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka tiga kũhoya na gwetha Ngai na kwĩneana kũrĩ we. Atĩ ndũkamenya nĩ wathire ũguo ũkĩraraga o kahora o kahora, atĩ ona mathaa marĩa wahũthĩraga nĩgetha ũhoe Ngai wĩhingĩire nyũmba-inĩ yaku, mathaa marĩa woyaga ibuku rĩrĩ ũgathoma ũhoro wa Ngai na kiugo gĩake gĩgakwarĩria, ũngĩkorwo nĩ wahũthĩraga mathaa 5 wiki ĩmwe, ũgathiĩ kahora kahora kahora, mwishowe nĩgetha wĩkore ũkĩrĩa na ngũrwe, ũgekorwo na ndũririkanaga kũguũria ibuku rĩrĩ. Kaingĩ tũngĩthoma thĩinĩ wa mabuku maya ma Athamaki wa mbere na wa kerĩ, na tũgĩthoma Chronicles, ibuku rĩa maũndũ ma tene rĩa mbere na rĩa kerĩ, tũthomaga ũhoro wa ũrĩa ciana cia Isiraeli makoragwo me thĩinĩ wa Mwathani na ũrĩa Ngai amarathimaga. Hĩndĩ ya Mũthamaki Suleimani ũrĩa warũmĩrĩire Daudi, ũrĩa Ngai we mwene oigaga nĩ mũrata wake, David, a man after God's own heart. Mũriũ wetagwo Suleimani nĩ athire na njĩra yarĩ njega na bũrũri wa Isiraeli ũgĩtonga ũgĩkĩria njano, atĩ twĩragwo andũ moimaga kuma kũraihu moke mone ũrĩa kũndũ kũu kũhana. Agokaga kũhoya ũkĩrĩra nĩ ũrĩa tũiguaga etagwo the Queen of Sheba, na tũkaiguaga atĩ silver, feather yahanaga ta mahiga thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli ihinda rĩrĩa Suleimani arĩ mũnene. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũhe gĩkeno atwehereria mbara, tondũ Suleimani ndarũire mbara ya mũndũ, ithe Daudi nĩwe warĩ warrior, nĩwe watũraga arũaga. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũhe thayũ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahorera, hĩndĩ ĩyo nĩ kaingĩ mũno tũriganagĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ harĩ rwĩmbo tũinaga tũkoiga atĩrĩrĩ, ngĩhoya mwene nyaga akĩhe indo ici ciothe ndĩ nacio, magetha makĩingĩha makĩiyũra makũmbĩ, ngĩona ta ndaiganĩra, ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Na arĩkorwo Ngai no agirie tũtikanone ta twaiganĩra, tũtigakorwo tũkaga kũmathia ũthiũ wa Ngai, tũhũthĩraga mathaa mau mothe tũinamĩrire tũrĩraga mbere yake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ciana citũ nĩ irathiĩ na njĩra iria itagĩrĩire, tukaiguaga nginya maũndũ maya mũraigua ma anake kũhikia anake na iretu kũhikia iretu rĩ, matira happen kũrĩ andũ moimaga kwa mweri, ithe matirekĩka gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Nginya andũ arĩa maragia rũrĩmĩ rũrũ rwitũ tũtarĩ kiugo gĩa ciugo gĩa ciĩko ta icio tũtirĩ. Ona Bible yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme gũthiĩ na mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ tarĩ mũndũ mũka, tondũ tũtiarĩ kiugo ta homosexual ithuĩ. No rĩu maũndũ mau matũkorete ithuĩ, magakora ciana citũ boarding schools, na no korwo mathagia Ngai nĩ ũndũ ũrĩa mwana waku nĩ arokire na akũrehere boyfriend na we mwene nĩ kĩmwana kĩiyũrie nderu gĩthũri. No gũkorwo mũirĩtu waku nĩ arahikirio nĩ mũirĩtu ũngĩ. No gũkorwo mũthuri waku akũgiĩte ũgetĩkia Ngai arĩ kuo. Mũtumia waku ahana tu ndĩrerwo nĩ tũmwana tu tũthomithagia natuo. No gũkorwo ũtũrĩte wethete wĩra. No gũkorwo mũgũnda waku ũhandaga marebe merĩ ũkahũra kacuku kamwe. No gũkorwo biacara yaku irorete kũhingwo. No gũkorwo nĩ wohire roni nacio irorete kũhũrĩrwo ngengere. Hĩndĩ ĩyo twĩna mathĩna mau twana ciana cia Isiraeli, hĩndĩ ĩrĩa makoragwo mahũrĩtwo nĩ thũ ciao, hĩndĩ ĩrĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu, tũkaiguaga atĩ nginya atumia nĩ marĩaga twana twao, na rĩmwe he mũtumia ũrĩa marĩ na mbara, ũmwe nĩ matereke ũmũthĩ tũrĩe mwana waku, rũciũ tũkarĩa wakwa, ũyũ wake wa kerĩ akĩregana gake, magĩtwara mbara ĩyo mbere ya kingi. Thiĩ mũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, ũkonaga hĩndĩ ĩyo matwarithio nĩ Ngai ũguo na mahũrĩrĩrio kona-inĩ rĩ, mamwethaga makerira magetheria, na gĩtondũ Ngai nĩ watha nyingĩ akaigua tha na akamacokia na kũrĩ we. Wona ningĩ maũndũ magĩra rĩ, makahana ũguo twaina, makariganĩrwo nĩ Ngai, ningĩ kahana tarĩ kaũndũ gagĩthiaga ũguo hingo ciothe. Na arĩkorwo tũtikũhana ũguo, na arĩkorwo ithuĩ
Tutigũikara ta andũ acio mena ũrimũ ũcio, nĩgetha meciria maitũ maikare harĩ Ngai. Tondũ ndamwĩra ũguo nĩ ũndũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũiganĩrĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo meciria maitũ meheraga harĩ mũnene, harĩ Ngai witũ ũrĩa watũmbire. Tũkenda gwĩkenia, tũkenda gwĩka marĩa tũrenda. Nake Ngai, tondũ ndatũmbire tũrĩ roboti cia kũhingũrwo na cabi, nĩ etĩkĩraga ũrĩa ũrenda. Na nĩ tũrona haha atĩ ona mwana, tondũ parables ici ikoragwo igĩthomwo nĩgetha cituonie ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũhana. Tũkona atĩ o ũguo ithe wa mwana ũyũ amũgaĩire indo ciake rĩ, noguo nawe Ngai agwĩtĩkĩragia ũgere njĩra ĩrĩa ũrenda. Ngai ndakũbocaga. We wagera njĩra ĩyo ũrenda rĩ, no sawa. Wenda kũmũthura rĩ, nĩ wega, nĩ ũgũikara wega-inĩ wake. Wenda gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ ũgũthiĩ. No ũririkane ũndũ ũmwe tu. Gũthura nĩ ũgũthura njĩra ĩrĩa ũkwenda, na nĩ ũhetwo free will, nĩ ũhetwo wĩyathi. No marĩ ũkuona hau mbere rĩ, kũu wathura rĩ, mau ndũrĩ na choice, mau ndũrathura. Wathura mwena wa Ngai ũgakora wega wa Ngai. Wona wathura mwena wa shaitani ũgathiĩ ũkagwa gwa shaitani. Na tũkerwo atĩ mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa athire kũndũ kũu nĩ kwagĩire na ng'aragu yarĩ nene, na ng'aragu ĩyo nĩ yatũmire atuĩke mũndũ ũgũthiĩ enyitithanie na mũndũ ũmwe wa bũrũri ũcio. Twĩnyitithanagia na andũ a bũrũri wa mehia, twĩnyitithanagia na shaitani, tondũ okorwo ndũrathwo nĩ Ngai ũrathwo nĩ shaitani. Na shaitani atũtwaraga agatũhũra na magiri, agatũgia nginya ũkeyũragia nĩ gũkĩa kũrakĩa kana nĩ riũa rĩrathũa, nĩ ũrĩa maũndũ makũhĩngĩcire. Hĩndĩ ĩyo mwanake ũcio athire kũu akĩnyitithania, ũguo na ithuĩ noguo tũronio atĩ no tume wega-inĩ wa Ngai, tũthiĩ twĩneane kwa ngoma na twĩnyitithanie na tũmũtue nĩwe mũtwathi witũ. Na no korwo nĩkĩo maũndũ maya tũrona bũrũri-inĩ wa ũmũthĩ ũyũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũramona. Tondũ aingĩ aitũ nĩ tũkoretwo na thayũ, tũkaigua mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩirie maũndũ marĩa manona, tũgakorwo na thayũ makĩria bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Central gũkũ kwa Gĩkũyũ. Tũtiagaga, tũtikoragwo na ng'aragu ĩtũragaga ũrĩa tũiguana gũkũ North Eastern. No tarorai nja ũrĩa kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa tũreka nĩ matũreke tũcoke harĩ Ngai. Ona aturĩria mbura tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ agũturĩria, twĩyũrie ciũria. Tondũ no korwo nĩkĩo ciana ciroragwo, tũkaiguaga kana karanyitirwo, kana ka mĩaka 2 gakanyitwo nĩ mũndũrũme mũgima acoka agakoraga. Tũkaigua ũhoro wa karĩa kangĩ na gũkũ Gĩthii karutirwo maitho nĩ ũndũ nĩ bamĩrĩ yao, kanyitanĩirwo nĩ ũcũwe anga na ithe mũnyinyi anga na, mũkeyũria mwana wa mĩaka 4 tũrakahĩta ta thia nĩguo tũke tũkarute maitho. Mau nĩ maũndũ ma andũ arĩa mararĩa makoro na ngũrwe. Tũkaigua mũthuri ũroraga mũtumia, mũthuri ũroraga ciana ciake, aciari makatunywo indo ciao. Na wiki ĩno ĩrarĩka he tũhũni 2 tũroragirwo nĩ arimũ ao, makahũrwo nĩ arimũ nginya magakua. No rekei ndĩmũrie, ta njĩra ũneanĩte mwana waku thukuru boarding ũgathi gwĩtĩrwo kĩimba, ũkerwo atĩ tondũ nĩ akorirwo akĩiya kĩgeranio gĩa physics, ndũĩ no ũmerereke mwana waku oime gĩthomo nĩ kĩiganĩte handũ ha mũnjũragĩre. Koguo rĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, maya nĩ maciaro ma andũ marĩ bũrũri ũrĩa ũrarĩo makoro ma ngũrwe. No ithuĩ na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, rekei tũmenye atĩrĩrĩ, Kristo atũrigicĩirie na thakame yake. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes twĩragwo atĩrĩrĩ, mũrango wa 10 mũhari wa 8 atĩ tũthiũrũrũkĩirio na rũirigo, na atĩ we mwene ũtangĩruta guoko gwaku gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũnyita. No ũngĩruta guoko gwaku vunje rũirigo rũu, we mwene nĩ ũkarũmwo nĩ nyoka. Na nĩ tũĩ nyoka wega ĩrũgamagĩrĩra shaitani. Harĩ kamũhano ndaheanĩte na nĩ ngũgacokera atĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo gĩa Kristo tũhana ta ng'ombe iria cia andũ mena gũkũ South Africa metagwo Zulu. Andũ acio mendete ng'ombe ciao mahana ta Maathai maitũ, yani ona ng'ombe ciakagĩrwo gatagatĩ ka mũciĩ nĩgetha hatikagĩe kĩndũ kĩngĩ cikora. Na kũndũ kũu koto maikaraga kũraihu, ta maikara ũrĩa ta Maathai maikaraga na kũu kũraihu kwĩna nyamũ rĩ, kwĩ hĩndĩ ciũka igacemwo nĩ mĩrũthi. Mũrũthi nĩ ũrona ĩrĩa nĩraigua thaha wa ng'ombe na nĩraigua ikĩania, na mũrũthi nĩ mũhũtu. No na andũ aya makĩte rũirigo, no ti rũirigo, nĩ rũirigo rũgacoka rũgekĩrwo mĩigua na nja, rũgekĩrwo mĩigua ũndũ mũrũthi ndũngĩhota kwĩnyitĩrĩra tondũ nĩ ũgũthecwo nĩ mĩigua ĩyo. Mũrũthi naguo ti mũkĩgu, nĩ ũramenya thĩinĩ kwĩna irio, niĩ ndĩ mũrũthi ndĩ na nja na mĩigua ĩno ndĩngĩreka ndĩmĩkinyĩre. Wĩkaga atĩa? Wanjagĩrĩria gũthiũrũrũka nyũmba ĩyo.
ciĩtagwo kraal icio ciakĩtwo, yanjagia gũthiũrũrũka nyũmba ĩyo yakĩirwo ng'ombe. Ng'ombe ci thĩiniĩ rĩ, githĩ itiraigua thaha wa mũrũthi? Cikwanjia gwĩka atĩa? Nĩ kũmaka, githĩ tiguo? Cianjĩrĩria kũmaka rĩ, ikanjĩrĩria gũtũha kũu thĩiniĩ, ikanjia tarĩ kũranga tũcaũ, ikanjia rĩu kũmaka nĩ imakire, tondũ nĩ iraigua mũrũthi gũkũ nja, na nĩ araikara karuma hanini ũrĩa ũkĩgambaga, kamenya tũrĩ akore. Ng'ombe ici itiũĩ atĩ cio nyene itangĩruta haha thĩiniĩ, mũrũthi ũcio ndũngĩmakinyĩra. Mũico ũrĩa gũthiaga cimakaga, igetigĩra, ikabunja, nĩ mwana wacio na thĩiniĩ ndũrĩ na mĩigua, ikabunja, igatutha rũirigo rũu, ikora, igĩciria irathiĩ gwetha kĩ? Kũrĩa kwega, githĩ tiguo? Igakora mũthee Simba na arata ake nao mamĩũkĩte atĩa? Mametereire. Magĩthiĩ, o ene githĩ tio metwara moko-inĩ ma mũthee Simba, githĩ ti ithuĩ twĩtwaraga gwĩ Shaitani, tondũ Ecclesiastes yatwĩra wega tũthiũrũrũkĩirio na rũirigo, na rũirigo rũu nĩruo tũrĩtwo thĩinĩ wa the New Testament nĩ thakame ya Kristo, na ithuĩ nĩ tũtangĩrũbunja tũtingĩtuĩka a kũhũrwo nĩ Shaitani. Na kũu nja tũrathiĩ gwetha kĩ? Gũkũ thĩinĩ nĩ tũretigĩra, tũkona hihi biacara ĩno yakwa ndĩgũtherema ta ya ng'ania, nganjĩrĩria gwetherera ũteithio, kĩhiko gĩakwa gĩtikũrũgama nganjĩrĩria gwetherera ũteithio. Na nĩkĩo muonaga kwĩna ibao nyingĩ ũguo gũkũ, muganga kutoka Tanzania, kutoka Dar es Salaam, kutoka sijui wapi, ona rĩmwe nĩ marehaga igathĩrĩrio icio ciao marendio-inĩ na TV-inĩ, rĩu nĩ magire thoni. Tũrathiĩ na kũu gwetha ũteithio, tũtekũmenya tũraikia gwa Shaitani. Tũkanjĩrĩria kũgũrĩra ciana citũ igeranio ciye nĩgetha ihĩtũke, tũtekũmenya nĩ rũirigo tũrabunja, tũkeikia gwa Shaitani. Maũndũ maingĩ mũno, ona ũngĩthiĩ ũgakoraga, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mwarimũ mĩaka mĩingĩ, ũkonaga mũrutwo ekĩrĩte mũgathĩ, niĩ ndeciragia nĩ mĩgathĩ mekĩraga haha njohero, agacoka agekĩra nguo. Nĩguo ndacokire ngĩrwo nĩ mwarimũ ũmwe kũu ndĩ, akĩnjĩra wa ĩyo ndĩkoragwo ĩ mĩgathĩ, icio nĩ ciakuwa kinga. Rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũndehe kanitha-inĩ batithio na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, na njĩkĩrwo mũtharaba, na tũkerwo mũtharaba ũcio gũtũũra wĩ ũira atĩ ndĩ mũthigari wa Kristo, na atĩ ndikaigua thoni kumbũra ndĩ mũthigari wa Kristo. O we mami kana o we baba ũndware njĩkĩrwo mũgathĩ haha na njĩrwo ndikana ũrute, nĩgetha ndikae kũnyitwo nĩ thũ citũ. Wanjikia kũ? Wanduta harĩa nyuma thĩiniĩ, wanjikia kũrĩa kwa mũrũthi. Atumia athuri nĩ amathiaga kuona mũtumia ũcio wĩtagwo Wangũgĩ, ũkoragwo kũrĩa Gĩkũyũ, nĩ makoragwo na harari na haha Nyambarĩ, magĩthiĩ kuona wa Nyambura. Tũthiaga gwĩka atĩa kuo? Tũthiaga gwĩka atĩa kuo? Tũthiaga gwetha kĩ? Githĩ tũtireruta harĩa tũirigĩirwo, tũgathiĩ kwĩikia mũromo-inĩ wa Shaitani. Shaitani ndarĩ kĩndũ gĩake, nĩ egũkũhenereria na kĩoneke tarĩ thahabu, no thutha wa ũhoro wothe kĩrĩa agwetereirie nĩ ruo kĩhana maithori, ũkĩrĩanĩra na ngũrwe. Rekei tũikare harĩ Kristo na tũtikanarege. Atũririkanagĩra twĩragwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Song of Songs, mũrango wa kerĩ mũhari wa 15, atĩ tũbwe tũrĩa tũnini nĩtuo tũthũkagia the vineyard. Kau ndĩrona tarĩ kanini, koigo kau korugaga, tũrumi tũu tũnini ugaga, ũguo ĩnyitagĩra 6 mũthee waku ũkĩmwarĩria, ciana ciaku irĩ kwĩnyitĩra 6 tondũ matikĩrĩ na mũndũ wa gũkũrĩria. Rekei tũmenyage tũbwe tũu tũnini nĩtuo tũthũkagia. Hĩndĩ ĩyo mwaria na mwana waku amwĩra arimũ aya nyona ta matarĩ mĩtwe mĩega, we mwene rĩrĩa arĩkwĩra ndũrĩ mũtwe mwega, ndũrĩ kũndũ gakorwo ũthiĩte. Tũbwe tũu tũnini nĩtuo tũthũkagia. Nake Daudi akoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Zaburi 141, na ndigũikara rĩu, Zaburi 141 mũhari wa 3, atĩ iga mũrangĩri kanua-inĩ gakwa Jehova, ũkĩnjikaragĩrie mũrango ũyũ. Ketho njokere, iga mũrangĩri kanua-inĩ gakwa Jehova, ũkĩnjikaragĩrie mũrango ũyũ wa mĩromo yakwa. Ndũkanareke ngoro yakwa yerekere na kũrĩ ũndũ mũũru ona ũrĩkũ, ndigagĩtuĩke mweki wa maũndũ ma ũmaramari hamwe na andũ arĩa mekaga waganu. Ngai witũ akoragwo hingo ciothe, tuikarage tũkĩhoyagĩra ihoya rĩu, na tũtikae kuona ta tũrĩega, nĩgetha Ngai witũ tũgaikaraga tũkĩmũheragĩra, tũgĩikaraga harĩ we tũtegwĩta mehia marĩtwa mega. Na rĩu mwanake ũyũ rĩrĩa acokire kũrĩ ithe ekire atĩa? Akirire
akiona we nĩ orĩte, akiuga na nĩ ngũcoka kũrĩ awa. We mwene nĩwe ũngĩkira wĩyũrie, nginyĩte ha? Nĩ ndũire harĩa mũtharaba-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire. Meciria makwa nĩ matũire hau, kanua gakwa na ciĩko ciakwa nĩ itũire hau. Na angĩkorwo nĩ cieherete hau mũtharaba-inĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrũgama hau, wĩke U-turn, uge atĩrĩrĩ, nĩ ngũcoka kũrĩ awa. Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ, na Ngai witũ wega wake akoragwo atwetereire, o toguo ekĩte na mũriũ ũyũ, o mũthuri ekĩte na mũriũ ũyũ, atwetereire atũkumbacĩrie, atwĩre coka. Iratũ ici ekĩrĩtwo ciminaga atĩa? Iratũ ciekĩragwo nĩ andũ arĩa macitiekĩragwo nĩ ngombo, na citiekĩragwo nĩ servants. Koguo mwana ũyũ kũheo iratũ nĩ kuonania nĩ eka atĩa? Nĩ arutwo kombo-inĩ, nĩ arutwo gũtuĩka servant, nĩ atuĩka mũriũ, nĩ acokio. Ngai witũ nĩ agũtwĩkĩra iratũ. Mbete yekĩragwo mwana mwene nyũmba. Mwana ũyũ Ngai ithe nĩ etĩkĩra, nĩ worĩte no nĩ wacoka, na nĩ ndagwĩkĩra mbete. Ngai witũ nĩ agũtwĩkĩra mbete, atũcokie na kũrĩ we, tondũ nĩ atwendete. Mũhe ndagĩka ĩmwe tu twĩcirie ũhoro wa mwanake ũyũ warĩ mũkũrũ. Mwanake ũyũ warĩ mũkũrũ, ndeherete harĩ ithe, ndarakarĩtie ithe, ndeacokeria ithe ũru. No tũrathoma ũhoro wake ndagĩka nyinyi mũno, atĩ rĩrĩa oimire kĩharo-inĩ, rĩrĩa oimire field, rĩrĩa oimire na kũu wĩra-inĩ, agĩũka akĩigua gũgĩkenwo rĩ, oririe, arũgamire nja akĩũria andũ a wĩra atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa? Ona nĩ kwao, no ndegwĩka atĩa? Ndekũingĩra na kĩhingo, ekũrũgama nja, oragia andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra. Haha ndĩrenda kuona, ndĩmĩkunderie, ndĩrenda kuona arĩa itũ tũtũraga nyũmba-inĩ ya Ngai, arĩa itũ tũtũraga tũrĩ a kanitha mũngirikana, arĩa itũ tũtũraga twakaga kanitha itũ, arĩa itũ tũtũraga twĩraga tũrĩega thĩinĩ wa meciria maitũ, tũtiehagĩria Ngai. Tũgacoka tũkaigua harĩ mũndũ ũngĩ ũratũraga na kũu na nĩ acoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũkaririkana kũrĩ atumia aingĩ manakorwo na kũu marĩ a mĩtugo ya ũmaraya. Kũrĩ anake manakorwo na kũu maratũraga na macuga mami, na rĩu tũraigua nĩo mararingithia kĩgoco nginya araika makarũgama mathikĩrĩrie. No we handũ ha gũkena ũranjĩrĩria ng'ano cia history yake. Ũcio nĩ waraheirwo arĩrie atumia matha, nĩ mũmũĩ hihi? Mũthuri ũcio nĩ mũmũĩ? Rekei ndĩmwĩre, tigai gũthomithia Ngai history, Ngai amĩũĩ. Ona mũndũ ũcio atarĩ ombo nĩoĩ, na nĩ amenyaga nĩ ekũgera hau, na nĩoĩ mũico wake, tondũ amũmbaga ena a future and a hope. Na mũndũ ũyũ na gũtuĩka nĩ arathiĩte bũrũri wa ũmaramari, acoka ithe aramũnengerire kĩ? Nguo ĩrĩa njega, ararutwo nguo ya thoni, arekĩrwo nguo ya ũtoria, arekĩrwo iratũ tondũ ti ndungata, tondũ ti ngombo, arekĩrwo gĩcohĩ, arerwo wĩ mwana wakwa. Wewe gũtinda ũkĩciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Ona thĩinĩ wa ibuku wa Roma nĩ twĩragwo ndungata yene rĩ ũramĩũria kĩ? Na tũkerwo rĩngĩ tigai gũtinda judge not, tigai gũtuĩra andũ arĩa angĩ, tondũ na kĩgeri kĩrĩa ũgeragĩra andũ arĩa angĩ ona nokĩo gwĩka atĩa ũkagererwo nakĩo. Na ithuothe nĩ twĩragwo wega, ithuothe nĩ twĩhĩtie, we fall short of the glory of God. No nĩ tũthiaga mbere ya Ngai kũmwĩra njohera njiguĩra tha, no we ndũrenda kuohera mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twendaga gũtua ũhoro wa Ngai tarĩ witũ ithuĩ twahonokire. Niĩ ndahonokire ndĩ kairĩtu kanini ndĩ cukuru, na aya maratũrĩte na kũu, na Mwathani niĩ ndiramenya wega. Kaĩ ndĩmwĩre ũrĩa Kristo we mwene oigaga. Kristo oigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku Mathayo 28 ĩgĩũka kũrĩka. Nake Jesu agĩũka akĩmarĩria acio nĩ arutwo ake, akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twekire atĩa? Twaheirwo. Tũgathiĩ tũkamahunjĩria makabatithio, tũtirĩ ho kũmajaji. Nĩ ũndũ mũtuanĩri cira nĩ kĩ? Nĩ ũmwe, na nĩwe Ngai, na we tiwe Ngai. Rekei tũtuĩke andũ a kũgucia andũ, rekei tũtuĩke andũ a kwenda andũ, rekei tũtuĩke andũ a kũgucia andũ kũrĩ Kristo. Tondũ rĩrĩ,
ihinda rĩrĩ rĩa thaumu hĩndĩ ya tũraririkana ũrĩa Kristo erutire nĩ ũndũ witũ, na tũngĩtuĩka tondũ twĩrĩtwo theme ya wiki ĩno ya mweri ũyũ nĩ mũmĩoe, I support, I grow. Nĩnda own niĩ ndĩ wa Kristo nĩma, koguo niĩ ndigwĩtĩkĩra kuma rũirigo-inĩ rwake, no ningĩ rĩ I support, na tondũ nĩndĩraonire reke ndehe angĩ maingĩre nĩgetha to grow. Na reke ndĩmũririkanie ũndũ wa mũico atĩ indo citũ twakũrwo, andũ aitũ makũrwo, taranda citũ twakũrwo, thĩ citikũranagĩrio hamwe, ciothe ciũke itungatage Mwathani. Ongorwo hetwo kĩheo kĩa rwĩmbo, inĩra Mwathani. Ongorwo hetwo kũhoya, hoya nginya ndaimono ciũmbũke ciũrĩte. Reke ongorwo hetwo kũmanĩrĩria, ũmanagĩrĩria. Ũrĩa waheirwo rĩ, ndĩtierwo nĩkĩ ndĩnakĩo itaheirwo. Tuĩka mũndũ wa kũramata kĩu waheirwo, nĩgetha tũkũrie nyũmba, nĩgetha tũkũrie Ngai, nyũmba ĩno ya Ngai. Moses hĩndĩ ĩrĩa oimaga bũrũri wa ũkombo, athiĩte kwĩ Firaũni akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ na nĩndĩrenda ciana cia Isiraeli tume tũthiĩ tũkarutĩre Ngai witũ igongona. Firaũni nĩ mũĩ rũgano rũu, hĩndĩ ĩmwe nĩekũmwĩra thiĩi no mũtigũkua indo cianyu, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akamwĩra thiĩi mũtigũkua atumia na ciana. Musa amwĩrire kiugo kĩarĩ kĩhũthũ mũno atĩ ithuĩ tũgũthiĩ, tũtigũtuga atumia aitũ, tũtigũtiga ciana citũ, tũtigũtiga mohiũ maitũ, tũkuma na kĩrĩa gĩothe tũrĩ nakĩo nĩguo tũgathathaie Ngai na tũmũrutĩre magongona. Warehe mbia ciaku gũkũ, taithi yaku ĩrĩingĩraga nyũmba-inĩ ya Ngai, gũtikaga. Ithe wa Kanjabi hĩndĩ yarũgama kwĩra andũ nĩ tũkwanjĩria gwaka buroti cia Karanji, ndagakorwo agĩta harambĩ nyingĩ, githĩ tiguo? Ithuene tũrĩ arathime. Gwaku mũciĩ ũrĩingĩraga mũtumia o mũthuri ũyũ, handũ kũmbũka moinĩkaga makĩhitha tondũ nĩ makũigua, maroka harĩ we tondũ nĩ marakuona we ũrũgamĩrĩire wega wa Ngai. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ingĩhoera ithuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Ciugo icio njega wetĩkĩra gũtũkinyĩria hũthĩrĩtwo nĩ Mwathani Ngai akũrathima mũno, na ciugo icio cione handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũrute mĩhothi itũ. Nyĩmbo 37 mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete. Kanjikare hamwe nawe, wĩhoko wakwa na gĩkena gwakwa, nĩgetha ndigatigane nawe. Tondũ nduma nĩ ndumanu mũno, etĩkiano nyonagĩrĩria
gwakwa nigetha igatigane nawe ungwate guoko riu na urerere ni umane dumanu muno tuhoe Mwathani indo ici twarehe thini wa nyumba yaku turenda gucitigithurania na irio twatiga mihuko itu ona cie mabengi na ici twarehe haha Mwathani tuciamure nigetha igithie kuruta wira waku ikorwo ci ndathime niwe ni twahoya Mwathani ona icio twatigia mihuko-ini itu na bengi-ini citu ucirathime no citheremithie twahoya Mwathani tukiambiriria kiumia kieru ni tondu ni twathika kurehe gicunji twarehe iheo citu Mwathani twahoya ati riu tukiambiriria wiki ino njeru ati Mwathani ni uguturathimira mawira maitu maria turutaga ma kwandikwo ona migunda-ini itu Mwathani na ni uguturathima nigetha tugiuka kiumia kingi tugakorwo na kindu gia kurehe nyumba-ini yaku ni tondu wa Jesu Kristo nikio twahoya ona twetikia amen. Amen. Tuikare thĩ tuheo notices. Tumukumie Jesu Kristo. Mwathani akumio. Twina maundu matari maingi na ni tukumahoera tondu nikio twi guku na ino ni parish itu. Mwathani arogocwo. Nyambe njoe kamweke gaka ndimucokerie ngatho ni tondu wa guka na ndimwire ni mwarutire wira mwega muno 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 kiumia andu aria mokaga hindi ciothe andu aria matatiraga ona riria twina harambe na riria turari hakuota na Ngai ni atwikire wega muno ithe waka Jeff ni ndakuonire na andu aingi muno ni ndamuonire. Mwathani arokumio. Riu angikorwo nducoketie kandi yaku witikire gucokia no micokie wina ihoya tondu Archdeacon ni akoya kandi cio na iguru kigongona-ini kia Mwathani muthenya wa kiumia. Amen. Kuguo korwo wina ihoya okorwo he kindu warutire na ni wari na itanya na aria matarutite mwitikire kandi cio ihaha na ciothe ni ikoyo na iguru ni Archdeacon na maguta maria Mwathani amuitiriirie na ithuĩ twitikie ati mwaka uyu ni gukorwo wiki wi mwega githe tiguo mwaka uyu ni gukorwo wi mwega ni twahotire kuona makiria ma milioni 1 na Ngai witu ni aturathimire kei twihurire ruhi makiria ma 1 million tuonire na ni turakinyire ikinya ria kureha kuota koguo no tuguthie na mbere tondu uhoro cio ni mwega wa kugochithia Mwathani toguo twahunjirio ni mwari wa ithe witu ithuĩ hamwe na indo citu tuneane kwa Ngai nigetha wira wa Ngai uthi na mbere. Confirmation classes ni irathi na mbere na iria bagiriria thaa 8 na angikorwo wego kuna nduri muigirire moko witikire kuona evangelist Moveno Michael nigetha mu make program hii kuri andu mangikorwo me cukuru wina mwana we cukuru he uri angika evangelist ari undu angika ni tondu wa mwana ucio waku wi cukuru koguo mwitikire kumuona nigetha tugakorwo na kiigiriro kia moko kiega ni kia andu marutitwo wega na andu mekunyita maundu toria magiriire. Muthenya wa muthi Red Hill and Kentmere residents ni megukorwo na AGM kuria St Julian's haria Red Hill koguo munote aria muri akiama kiu umuthi mwina AGM kuria Red Hill haria Red Hill ku St Julian's Julian Center. Umuthi andu a youthi kana andu anini mena uhoro wa kwariria uhoro wigie mbeca na uhoro ucio gutwarana hamwe na ni unyitithanitio na andu aria mathia mizizi na ugukorwo kuo kuma thaa 7 kinya thaa 9 na ni twiritwo na ithuĩ aria tungienda guthikiriria uhoro ucio ni welcome mwitikire gucemania nao megukorwo makiaririo uhoro wigie mbeca na ni wega uthie kou uigue uhoro wa mbeca umenye uria mbeca imanagagwo umenye uria mbeca ndukanarume mbeca ni ukwirwo maundu maingi kou ungiruma mbeca nacio ni iri gukararagia aria moigaga mbeca niki
ukarita ritwa nĩ ciĩrĩhagĩria ikora koguo no ũcemanie ũhoro ũcio ũthiĩ ũhere nĩgetha wanjĩrĩrie rĩu kuona mbeca ta niĩ rĩu mũthiĩ mbere mwathani akumio. Haya, cell number 3 nĩ mũgũkorwo na mũcemanio wanyu mweri 19 thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ kiumia gĩkĩ ithomo irũrĩ nĩ kiumia gĩkĩ kĩroka ithe tiguo ndĩrona cell leader wa cell 3 mwĩtĩkĩre gũgacemania mweri 19 na nĩ wega nĩ kwĩra andũ tene nĩgetha maikare makĩharagĩria. Cell 3 nĩ mũgacemania mweri 19. Arĩa tũthiaga kĩama kĩa athuri a kanitha nĩ PCC meeting ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 23 na tũambagĩrĩria thaa 11 PCC ĩkuo na arĩa magĩthiaga nĩ mwĩũĩ na tũkanjĩrĩria thaa 11 na nĩ mweri 23. Diocesan Synod ĩkuo na ũyũ nĩ wĩra witũ wa kũhoya. Nĩ mũraigua maũndũ marĩa marathiũrũrũka thĩ ĩno no ũigue synod onayo yathiĩ oiga nĩ etĩkĩra maũndũ marĩa mekuo ũngĩaga kũhoya. Koguo mwĩtĩkĩre tũthiĩ tũhoe mweri 24 na mweri 25 nĩguo magathiĩ kĩgomano kĩrĩa gĩtagwo gĩa synod kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũbishopu hamwe na athuri a kanitha na andũ arĩa mwathani athurĩte nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mwĩtĩkĩre gũkĩhoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makahĩtũkio mũthenya ũcio. Ta kanitha mweri wena nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Thanksgiving service harĩa tũkaga mũndũ na ciana ciake na andũ ake mũkahoerwo o mũndũ na ciana ciake. Mĩrĩ agoka na Ian na Wanjikũ makahoerwo, Mũmbu agoka na Komo na Sebastian Munyao Komo na agoka makahoerwo ũguo. Inyuothe mũndũ agoka na mũndũ wake na ciana ciake mũkahoerwo nĩ mũtungatĩri ũguo. Ithe wa Kĩmani, nyina wa Kĩmani na Philemon makahoerwo ũguo. Tugoka ũguo. Rĩu mũthenya ũrĩa ũbangĩtwo gwĩka maũndũ macio nĩ mweri 2 mweri wena. Na hĩndĩ ĩno tũtigeka maũndũ as usual tondũ rĩu nĩ tũgayanĩtio. Andũ arĩa me cell 1 inyuĩ mũgathondeka ithako rĩtarĩ rĩa ndagĩka nyingĩ. Gathako o kanini no ga send message home. Koguo Pius wĩharĩrie gũtuĩka Elijah. Koguo tondũ nĩ tũgathaka gathako kanini na tondũ niĩ nyandĩkaga nĩ nyandĩkĩte Pius nĩwe Elijah. Koguo rĩu ithuĩ nĩ twanjĩrĩria cell 2 Bwana Kajavi. Rĩu nyenyu mũkaina rwĩmbo rwa folk song rwĩna ciugo cia ũngai. Tũnyite wega hau. Folk song ĩna rwĩmbo rwa kĩ? Ĩna ciugo cia ũngai. Koguo mũthenya ũcio nĩ wa kũringithia. Mũthenya ũcio folk song andũ a cell 2 mwĩharĩrie wega na mũtikanoke kwĩrutĩra haha mbere. Rĩu mũkamũkĩria wega na mũcarie kinya kĩgamba. Ũhoro ũcio mũrore wega mũno. Ini folk song nĩ kĩgamba na indo iria ciothe igambaga wega. Koguo ũgakorwo wĩ mũthenya mwega mũno. Cell number 3 waitha wa Mũirũrĩ. Inyuĩ mũhetwo rwĩmbo rwa kũina ta rĩu twaina wĩ mũcamo ũtathiraga. Ti hymns, ti ici mũtikanokea na mbuku. Mwoka na mbuku no ngamũtunya. Koguo mũthiĩ mũcarie rwĩmbo na kũu mũkarũina wega andũ a cell 3 na mwĩrĩtwo mũine rwĩmbo not hymn. Archdeacon andĩkĩte haha mũine song ndĩ mũcamo ũtathiraga na nyĩmbo ici ingĩ tũiguaga na kũu nyĩmbo njega rwĩmbo rwega rwĩna ibungo kuma 5 gũthiĩ na mbere tũgoce mwathani na ũhoro ũcio nĩ mwega. Cell number 4 rĩu cell number 4 na inyuĩ mũhetwo rwĩmbo rwa mũgambo. Rwĩmbo rwa kĩ? Set piece. Rĩu mũbange athuri makaina wega bass mũbange ndiramenya ũrĩa mũgwĩka mwĩbange wega. Andũ a cell number 4 mũkaina set piece. Mũthondeke set piece njega arĩa rĩu mũgayanio na irathi. Rĩu ona nĩ tũkamenya andũ arĩa maregaga kũina kwaya. Tũkamenyera hau tondũ mĩgambo nĩ kũbangwo wega. Rĩu mũkĩbangane wega andũ a cell number 4. Na cio ciana citũ cia Sunday school ndiĩ kana nĩ mũmenyaga thĩinĩ wa department ciothe thĩinĩ wa Anglican service ĩrĩa ũngĩthiĩ na ũhothe no Sunday school. Ũngĩta youth ũhothithie nĩ ũgũcokia ciũria. Sunday school nĩho mũndũ arutagwo ũhoro wĩgiĩ kũheana. Nayo no service ĩrĩa ũngĩthiĩ ume na kũu ũke ũthiĩte gĩathĩ tondũ nĩ service itself
ikoragwo i service toguo tuikarite guku ni turanyitana hau riu nao Sunday school meritwo makaina rwimbo ruria mekwenda riu no moke guku na bara no moke maini uria mekwenda maini singing game na meke uria na tugakorwo haja na maundu macio magakorwo memega koguo Sunday school ito ni hetwo handu ciana cianyu mucihingurire nigetha ciuke ciirute uhoro wa uria tugakorwo na family day igakorwo ijega muno mweri 2 mweri wena gutire gutira gutire gutira twariki uguo tucoke riu o twarehe indo twahoerwo tukaruta indo twahoerwo tukaruta indo twahoerwo tukaruta indo tukiinaga ni murona oro cio ni muranyona ni na andu akwa haleluya uguo niguo kanitha urathie koguo ngieo ni njega na ni njui ni tukona muthuri wa mugure muthenya ucio mwathani Ngai akumio ni tugakorwo na horo wa ibatithio cia Easter riu ningi ha ni mubatie kunyita kaundu kamwe muthenya wa Easter angikorwo ni wacereirwo kubatithio hindi yo twiraga andu othe ukai kureke ukai kurenie angikorwo wina mundu wanyu wina kou utari mubatithie murehe hindi yo ni gukua gwa Kristo na kuriuka gwake koguo tukariukanira na Kristo koguo hindi yo niguo tukabatithia andu witikire kuona evangelist ndungimurehe muthenya ucio asa tutibatithagia ati muthenya ucio ni ukorwo wandikithitie na ukabangwo wega nigetha tumenye uria tugeka muthenya ucio wa Easter muthenya wa kubatithia andu mweri 9 niguo tukabatithania na kungihotekeka wone evangelist muveno nigetha wikirwo thiini wa register ya andu aria tukabatithia muthenya ucio Cell 2 mwivange wega tondu mweri 23 wa April twarikia riu family day kiumia gia gatatu ni nyu mugatongoria githomo mubange mathomo mubange andu akuhoya mubange andu akuinithia mubange maundu mothe ni nyu mwina pulpit muthenya ucio ni nyu mugatutongoria na tigani hanini ni mungigacaria muhuri wanyu wa kinanda koguo nigetha riu mu participate biu muhuri wa ndarama koguo ithe wa Kanjabi mubange wega mweri 23 ni muthenya wa cell number 2 ni nyue mugatongoria maundu mothe na muthenya ucio githomo ti joint tugakorwo kuria githomo gia githungu na tuke guku githomo gia ki ya giku nigetha andu othe magerie andu othe tumamenye na tumenye iheo ciao koguo na ni njui horo cio ni mukubanga wega angikorwo wi gatagati-ini gaitu na no wende archdeacon agucerere kana pastoral team igucerere wagire ni kuona evangelist nigetha archdeacon ni very ready ni anoka gwakwa wira-ini anoka gwitu mucii tubangite nake koguo ni wega onawe ubange archdeacon ni amenye kuria uikaraga maundu macio no ubangire na evangelist nigetha ere uge haria ukoragwo tariu no ukorwo wi hau ithe wa Mungai ukoragwo kuria gatina ringi ni gukamoka magana ni urenda oke hau ng'ombe-ini icio oke muhoe hau uri ti maundu maingi archdeacon ni ready arenda guthie everywhere koguo mumuhe wira na muone evangelist ni tondu wa kubanga uguo ni tucemanagia Wednesday Wednesday ni tukoragwo na service midweek service na yanjagiriria thaa 4 na nie riria ndohoka ni njukaga no ri ndirigite kuhoka no ndikiri ona miaka iyo onani ni tukaga Wednesday midweek mwitikire gugoka na ithe wa Kanjabi ukage no mahinda manini tugacoka tugathi wira koguo riu ugoka tukomiriria andu acio 60 plus na ni githomo gikoragwo gikiega na ni gikoragwo gigikuhi na ni mahothaga wega ithe wa Kanjabi ungirora buku icio cina hau mwaka ucio urathirire andu a githomo gia 60 plus maraheanite over 400,000 koguo ithe ti wega koguo ni githomo kina hinya muingi muno koguo na gitiokagwo ni andu aingi no me hinya muingi na ti wa nundano angikorwo wi gatagati-ini gaitu na no wende gutuika mumemba witu
no heo kandi yaku ya taithi no heo cero wirwo wi wa cero eriku angikorwo wi guku na nduri member na nduri na membership number na nduri kandi ya taithi tutirakumenya wega witikire kuona secretary witu nigetha niwe wina maundu macio niwe wina register itu ithuothe niwe uyu andu aria makoragwo kuo na niwe wi wa akamenya wi wa cero eriku maundu macio mothe main record na secretary witu no urutaga wira ucio koguo witikire kumuona ni tondu uhoro ucio. Archdeacon ni arathi na mbere kumuhoya tondu uria guthiete kwarite angikorwo wi hau na no uhote kuheana kindu gia kuria tondu ni arathi agakorwo ni andu guku witikire kumugurira mutu umurehere guku witikire kumurehera irio muno irio ni cirendeka muno irio tondu andu ni maroka kuhoya irio mwitikire ungikorwo wi hau na wina hinya wa gwika uguo witikire kurehe na Ngai witu ni egukurathima na angikorwo wi hau githomo gia githungu ni tukurugamite na Pius ni tondu wa maundu maria arakiri namo ni tukurugamite na Pius githomo gia githungu aria tuthire na angikorwo ndunahota mutumia wa Pius ni araheirwo ruthari we mucii na ni arakomete thibitari ta 2 weeks na ni mwe Pius akoretwo agithoma kure St Paul koguo ni murakiona moritu maria magikoretwo kuo githomo gia githungu ni tukurugamite na Pius kana tigwo Mrs Kimani na angikorwo wi hau riu ni mahinda mega no uhe Pius igikombe gia thubu athi agatherukirie mutumia thetiwega uguo na nikio riri ndocio arugama ithenya-ini riu ni tondu wake koguo haririria kindu angikorwo ndunahota kumuona thibitari ndunahota kumuhe kindu witikire kurugama na Pius ni tondu ni tugwikite uguo githomo gia githungu na twikaga uguo maundu maya ni tondu wa uniformity ukai tikira iguka keituke mugure ina kifuko kiu kia rwimbo wi mucamo utathiraga oya microphone tikira iguka ugama hau reke iturugame we mucamo tathiraga mwito tanogaga muheanio tairaga ngoro mwiranirio hingagia we mucamo tathiraga mwito tanogaga muheanio tairaga Thank you so very much. Ithuĩ twĩ family noguo nĩguo twĩkaga. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na arĩa mũtaima na kĩndũ namba ya Pius nĩ 0722881107. Kũu nĩkuo gũtuĩka mũrata wa mũndũ ũkamenya namba yake na mũtwe 0722881107. Ngai amũrathime. Thank you muno Peter nĩ gũtũhe ũhoro ũcio wothe na njĩra njega na njĩra tũkũigua na nĩ thank you ona inyuĩ othe nĩ gũtambũrũkia guoko nĩgetha mũtũhe gathubu ga kũnyua. Thank you. Nĩgetha tũrĩkie gĩthomo gitũ tanarĩkia nĩ tũkũhoya tũhoe
Kaiturugame. Ngai ithe witũ nĩ ũtuĩkĩte wega Ngai. Mwathani ona gũtũreha nyũmba-inĩ yaku tũrĩ agima Mwathani, na twĩna meciria mega Mwathani, na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai ithe witũ kĩu nĩ kĩheo kĩnene mũno Ngai gĩkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa twaigua na gĩoka na njĩra nene mũno Mwathani. Tũhoya kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha Mwathani gĩgatũkinyia mũciĩ ũcio twetagĩrĩra ũcio wa matu-inĩ wathire gũtũthondekera. Tũhoya wiki njega Mwathani, ũhire kĩrathimo gĩaku, ũtambũrũkie guoko gwaku kwa hinya na kwa wendo Mwathani igũrũ rĩa o ũmwe witũ ũrĩa wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Ona arĩa aitũ mũno Mwathani matanahota gũka Mwathani, ona Mwathani ũmaririkane ũgĩtũririkana. Ũtũrathime na ũtũhe kiumia kĩna ũhotani, tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, arĩa mathomaga Mwathani magĩthoma, na maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Ngai witũ tũririkane o mũndũ rita rĩake, no twĩkage wega na ũkage gũtũrora thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Mwathani tũtũhana twetĩkia. Wega gũtũnea Roho Mũtheru rogathe hingo ciothe. Amen. Hingo ĩkirie gũkinya. Mwathani amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Hingo ĩkirie gũthira.